Mwaka mũhĩtũku arutwo matanyihĩire 7,000 nĩo mandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio gĩa kĩbũrũri gĩa KCSE kaunti-inĩ ya Laikipia. Harĩ arutwo aya gũtiarĩ mũrutwo wanyitire A. Arutwo 1,200 no mahotire kũnyita grade ya C na arutwo gĩcunjĩ kĩa 70 makĩgwatĩra D. Mwana ũmwe harĩ ciana 3 arĩ na max 200 na gũcoka na kĩanda thĩinĩ wa CPE KCPE. Na nĩ ũndũ wa ũguo kĩrĩa tũrona ũmũthĩ nĩ maciaro ma wĩra mũthũku ũkoretwo kuo. Kaunti ĩno ĩrĩ na mathukuru ma mũingĩ ona ma andũ kĩũmbe marĩa matanyihĩire 400. Nothe mokĩte hamwe gwetha ũrĩa mathomo mangĩambatĩra kaunti-inĩ ĩyo kuona gũtirĩ ũtahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ. Hamwe na mathĩna marĩa marerĩkana macũngĩrĩirie thĩna ũyũ nĩ arutwo gũtĩra thukuru hatarĩ gĩtũmi, arutwo kũrega thukuru, arutwo kũrutithio wĩra mũritũ noguo makaremwo nĩ mathomo, kwaga kũrĩkia mũtaratara wa mathomo oro hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ciana 15% ciarĩkia ningĩ primary school standard 8 itiraingĩra secondary school, na iria ciaingĩra secondary school 15% itirĩkagia. Aciari oro hamwe na arutani makĩũrio manyitane na anyiti itemi angĩ makĩria harĩ kũrũnga mĩtugo ya ciana nĩguo na ikahota gũthoma. Othe moke hamwe nĩgetha tũgarũrĩre ikinya tondũ harĩa twerekeire kwĩragwo kũrĩ hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka. Hamwe na maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ kwambĩka njĩra itiganĩte cia gũtuga arutwo arĩa meka wega mathomo-inĩ nĩguo makerutanĩria ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.